Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Andu atandatu gukua mutino-ini wa barabara mwena wa Silanga barabara-ini ya Narok guthie Mulot. Makiria ma family 50 guthamio ni muiyuro wa mai tigani ya irathiro Meru kumana na mbura iria ikoretwo ikiura. Na family ya munini wa speaker wa Meru ali mwenda gukinyira kihoto gia ciana ciao igiri iria ciiriga gukua na njira ya kiriga. Gatho cia mwanya mwiroreri mwende wa ceceni ya Inoro TV ni guthie na mbere na gutwarana na ithuĩ riu cirikitie kwihanda thaa mũgwanja cia mĩaraho rĩrĩa gukorwo ngĩikarĩra metha ĩno ni ikua wa Boci getha ngũmenyithie marĩa njorua citũ cia wandĩki cirathiĩ na mbere na gũkũmathĩra nĩguo naniĩ ũkorwo wĩ mũndũ ũbangĩtwo na njĩra ĩgwete. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera na rĩu kuma kwĩ uge waku tũkorwo tũkĩrikĩra mohoro-inĩ marĩa tũkĩrĩ namo. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Boci. Na tukiambiriria makiria ma family 50 ni ithamitio ni muiyuro thutha wa mbura nene kura itura-ini ĩrĩa Kĩanjai gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa tigania ya irathĩro kaunti-inĩ ya Meru. Aikari marahoya uraro thutha wa mĩciĩ yao gũthiũrũrũkĩrio nĩ maĩ. Rũhonge rwa Red Cross rukimakinyeria uteithio wa mirĩngĩti neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ maĩ matheru na indo ingĩ cia kana iria cigũkĩhũthĩka. Akenya kũndũ gũtiganĩte maratara thutha wa mbura nene gũcũngĩrĩria mũiyũro. Mwangi wa Maina nĩ ũratũtarĩria riboti ĩno. Thoko ya Kĩanjai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa tigania ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Meru ithiũrũrũkĩirio nĩ maĩ ma mũiyũro thutha wa mbura nene kura ũtukũ mũgima. Aikari matigĩtwo matarĩ na gwa kũgerera na gwa kũrutĩra biacara rĩrĩ mĩciĩ yamwe ĩrigicĩirio nĩ maĩ kũrĩa mũiyũro ũtonyete nyũmba na gũthamia makiria ya family 50. Maji yameingia paka kwa nyumba na imekaa sana, ilikuwa ni maji mingi sana. Iko na watu 5 na tulitoka hapo na tukakomboa mahali ya kukaa. Kwa serikali na shukuru serikali sababu wamekuja na wakaangalia vile tumeadhirika na wakatusaidia. Mvua iliingia kwangu, enyewe nilikuwa nimepanda sikuvuna last season na hata hii season nyingine nilikuwa nimepanda na bado nimeingiwa na maji. Rũhonge rwa Red Cross nĩrũkinyĩrie aikari ũteithio wa neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ, maĩ matheru ma kũnyua hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma o mũthenya rĩrĩa aikari moritio gwĩthema kũndũ kwĩna mũiyũro. We received a call from the community with support of the ACC that the area has been greatly affected, and indeed when we came to do our assessment we realized that that was the fact. We identified a total of 50 households that were totally displaced, and we are here today to support them with the non-food items. Yangu ndio ni kuwasihi jamii, ukiona mahali ambao huko kunaendelea kuwa na maji inaendelea kuongezeka mara kwa mara, tunaomba tuweze kuhamia mahali ambao ni salama badala ya kungojea mahaba. Ni vizuri utoke mapema kabla hujaathirika. Aikari marenda thirikari ya kaunti gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma mũiyũro thoko-inĩ ya Kĩanjai. Nayo mbura nene ĩrĩa ĩraura taũni-inĩ ya Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana icũngĩrĩirie mwaraho mũnene matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa aikari mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao. Mvua hapa imenyesha kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 5. Madhara angalia ile imefanyika hapa. Hata hii gari hapa ilikuwa imemezwa na maji imeleta shida vile mnaona hivyo. Tunataka mambo kitu imeleta shida yote ni drainage system ndio iko very poor kabisa. Maji na mvua ikinyesha maji inajaa kwa maboma ya watu. Tunataka Ministry of Disaster Management ya county, Kenya Red Cross wako wapi wakuja wasaidia watu. Watu wanaumia. Karibu watoto wadogo bebwe. Aikari ya matũũra ma Soweto, Kawalasei na Petet na Nabute nĩo mahutĩtio makiria. Nyũmba cia aikari cihũrĩte maĩ rĩrĩ amwe marageria kũhũthĩra generator kũruta maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Kũrĩ na hao ya mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko rĩrĩ aikari morotete rũhonge rwa mĩbango ministry-inĩ ya waki ni kwaga kwenja mitaro ya gũte maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Lodwar. Tumekutana hapa lakini hatupati msaidizi
Hata juzi nifikiri kama nimeongea na watu wengine, nimesema tuko na shida ya barabara, siko na mtu amefika kwangu. So barabara nyingine huko imefungwa, bani lami iko juu, maji kitokea huko bande ya huko market inakuja haba. Shida kubwa ni hii mahali kupita maji ni kidogo. Inajaa haraka maji sasa inakuja nje. Ningeomba tu waunde hii mabarabara waweke mitaro kupitisha maji singia kwa maplot. Isifirisha tena siku nyingine. Hofu ya kuleta na maji kama ni maugonjwa. Hiyo kolera itatushika na tuko na watoto wadogo. Ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura nene iguthie na mbere na kura na kuria Akenya maikare mehugite makiria kuria kuri na ugwati wa muiyuro na matuika. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte gũkũ Angĩerĩ kũgurara thutha wa gĩcunjĩ kĩa rũthingo rwa kũirigĩra nyũmba ĩmwe kũmomoka na kũgwĩra nyũmba cia gũkombora itũũra-inĩ rĩa Rwaka kĩroko kĩa Jumatatũ. Kũringana na arĩa mauma mũtino-inĩ ũyũ, thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩgĩthanda na ũtukũ ĩcũngĩrĩirie kũmomoka kwa rũgiri rũrũ na gũkomera andũ marĩ toro kũrĩa aya erĩ makomeirwo nĩ mahiga ma rũthingo rũrũ. Gavana wa Kiambu ũrĩa wĩkinyirie harĩa mũtino ũyũ ũhuanĩkĩte nĩ arutĩte watho wa akombori othe a nyũmba iria ikomeirwo gũthamio orĩo nginya rĩrĩa anyabari ya mĩako mekũheana marũa ma wagĩrĩru wa nyumba iria iraikarwo. Hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block na hii block mpaka tumalize ukaguzi na tuweze kupatiana barua ambayo inaonesha ya kwamba hiyo nyumba ni salama kwa mtu kuishi. Wa Matangi nĩ aheanĩte mwĩhoko wa atĩ rũhonge rwa kũhĩtũkia mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu rũkoretwo rũgĩcenjia mĩtaratara ya ũheani wa marũa ma kũhĩtũkia mĩako, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyihia mĩtino ya nyũmba kũmomoka kaunti-inĩ ĩno. Kwa ule muda unawezekana mdogo zaidi, hata kama ni siku moja ama siku mbili, tuhakikisha kwamba ripoti imetoka ya ukaguzi na inakuonesha kwamba unaweza kuishi ndani ama hauwezi kuishi ndani, lakini hatutachukua risk ya kuacha watu wakiwa ndani ya nyumba kabla hatujapata habari kamili. Ado-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ana tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ciama itiganĩte iria irĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ itongoretio nĩ kĩama kĩa arigitani KMPDU nĩigĩte na gĩikaro na atongoria a ndini gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa arigitani ũthiĩte kũingĩra thikũ ya 40 mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũkuruhanĩtie Bishop Muheria Ole Sapit gatagatĩ-inĩ ka aingĩ ũtanyĩtwo gũthondeka njĩra ya kwananĩria na atongoria a thirikari, kuona arigiti maugĩte no megũtobania mũrũrũngano mũthenya wa rũciũ amu makaya mao na mendekithia mao no mahingĩirwo matũ na kwagĩrwo kĩene. Na nigetha mahote gukorwo makinyita wega niki kiratuma tugome ni haturahitania niki kiratuma tukorwo tugiikara muno na ni twacamania na twakorwo tukimera ati ithui tutire na thina na twina wendo muno wa gucoka tukorwo tukiona andu aitu tondu andu aitu ni maromira no na tugicoka kuririkana ati uhoro uyu wa kiguo ni ugukorwo kirehe murimu wa korera tondu ni kawaida ni tui ria kwena kiguo ta giki ifuatagwo ni murimu wa korera na tutingienda tukinye hau tutacokete wira-ini tondu andu aitu ni megukorwo makiumira no thirikari niyo thina ni tondu ni maregete guka metha-ini ona thutha wa igoti kuruta order ria kumera makorwo magiuka metha-ini. Because we are going to sign a return to work agreement or return to work formula. So when you sign a return to work formula that doctors are going back to work, everything is going back to normal, what fate are we going to leave is intern doctors? How do we trust a return to work formula if a collective bargaining agreement that has been deposited in court is being violated?
Na tugithina mbere ni ati borithi kaunti-ini ya Narok nimekirite mukonde ikuo cia andu 6 aria marakuire hwai wa ira kurumirira mutino wa barabara na angi 7 makihonia nguraro. Mutino uria uranahanikire itura-ini ria Silanga barabara-ini ya Narok guthie Mulot. Mutino uyu ukuruhanetie ngari muthemba wa Toyota Sienta na Subaru Forester iria ciraguthanire kiongo gwa kiongo. Maina wa Kihara ni aratuhinyiria riboti ino. Andu matanyihire 6 ni marakuire hwayo wa ira na angi 7 marahonia nguraro thibitari itiganite kaunti-ini ya Narok thutha wa ngari muthemba wa Toyota Sienta na Subaru Forester kuguthana kiongo gwa kiongo itura-ini ria Silanga barabara-ini nene ya Narok guthie Murot. Kwa bahati ya Mungu akaniambia tena nirudi nyuma. Wale walikuwa mbele mahali hata nilikuwa mimi mwenyewe nikae hawangeweza kupona, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mimi nikarudi nyuma. Tukarudi nyuma na huyo ndugu yangu mwingine anaitwa George Nguruma. So wakati tulikuwa kwenye gari ilikuwa kwa speed, hiyo gari aina ya Sienta ilikuwa inafuata lori nyuma. So wakati ilijaribu kuovertake pale kwa Beehives, gari nyingine ilikuwa inatoka upande ya Bomet ikaweza kutokezea, na gari nyingine ilikuwa mwendo wa speed. Hii gari ambayo tulikuwa ndani, gari ya Sienta. We received the patients at around 11 p.m. and they were 8 patients and 2 of them were bleeding. We tried to stabilize them. Most of them needed x-rays. Kuringana na OCPD wa gicigo giki John Mumanyi augite ngari muthemba wa Subaru Forester irahetukaga ngari irari mbere yake atanacemania na ngari muthemba wa Toyota Sienta kuria maraguthanira kiongo gwa kiongo na andu 6 marakua hau. We had a fatal road accident that is along Narok Bomet Road at a place called Siranka. This involved 2 vehicles, a Sienta and a Subaru Forester. The Sienta was headed towards Murot direction, whereas the Subaru Forester was headed towards Narok direction. As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives, and we had 11 passengers, that is inclusive 2 juveniles. Who were rushed to various hospitals within Narok County, and the bodies of the 6 deceased were taken to Narok County Referral Mortuary. Mĩĩrĩ ya 6 acio nĩ iratwarirwo mortuary-inĩ wa Narok Referral Hospital yetereirwo thuthuria makiria. Gũkũ Mumanyi akĩũria atwarithia ngari hamwe na atwarithia bodaboda gũkorwo marĩ ritho mũno makiria rĩrĩ kũraura. What I want to advise our drivers is that they need to exercise caution, especially this time when the weather, we are experiencing rain, heavy rains around this place that sometimes affects the visibility, and especially at night. They must exercise a lot of caution when driving. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kihara. Na tugitigana na rugano ruru rwa kieha tuthi nginya kuria kaunti-ini ya Meru kuria family ya munini wa speaker wa bunge ya kaunti ya Meru Ali Mwenda augite ni arethana na kihoto kumana na gikuo gia ciana ciao igiri iria cieriga gukua mutino-ini wa barabara ciumia igiri hituku, makiuga gikuo giki kiri na kiriga na gibatie guthuthurio na kingi. Eli Mwiki uria ni mwaria wa family ya Ali Mwenda hĩndĩ ya mathiko ma ciana ici iria ni Patricia Mwendwa wa ukuru wa miaka 2 na Melissa Mwenda wa ukuru wa miaka 6 ni moretie thirikari gũtabania uthuthuria wa kuonania uria gwataria hau kabere mbere ya mutino uyu kuhanika kuona marĩ na ciũria citarĩ na anja, kwa sababu tunapowaona wanatutia nguvu. Kwa hivyo hadi but you would want as a family to know what was the real cause of the issues that happened that particular day. Sisi roho yetu imeumia, roho yetu imeudhika. Our heart is bleeding, and kindly pray for us as a family, because we've lost 2 angels full of life. Hawa ni watoto wandogo ambao tunalilia haki yao ipatikane. Vitengo vya serikali
ambavyo vina husika na kutafuta justice, homicide detectives, ofisi ya DCI na wote wale ambao wanatetea haki ya watoto na binadamu. Tunaomba justice ya hawa Patricia na Melissa. Na tugithi na mbere ni ati muteti uria warwagira giturwo kia president Jimmy Wanjigi ni okiriire thirikari ni kia augite ni kuhinyiriria muingi wa Dabibi kumana na ngucania iria ikoretwo ho igie mugunda wa eka 5,000 uria uri mwena wa Dabibi Naivasha. Wanjigi augite Benjamin Kipkulei uria uratuika niwe wendeirie President William Ruto mugunda uyu ni aremirwo ni kuonania maratathi kana kuonania maratathi makinyaniru ma wigwatiri waguo, na nikio igoti rituite mugunda uyu ni wa aikari. Ask you for permission. Yes. I can even call 100 people in my home. Yes. And you can go and do that. Go and do that. Over there, we pray. We came here to pray. And this is I'm the MCA, I'm a state officer. If they want to tear gas us when we are praying, that is up to them. If you heard what the Mheshimiwa had said, Jane Kihara, she said that this property was bought through a man called Benjamin Kipkulei. And Benjamin Kipkulei had a case in court with the Dabibi people last year, a case with which he lost. He lost that case. He could not prove ownership. This land is owned by the Dabibi people. So we're helping them in their court cases. That's why we've come for Thanksgiving. We managed to get a lot of cases removed, and we got many people out of remand. And we are helping them with their court cases. We has really oppressed them both emotionally and physically, and we believe that with this team, we have the Gema, Wado, the Mount Kenya jurist, the media, and every other person who is supporting us. We are sure to win this battle. We even know today that the Askaris are all over, but we still believe that this we have started, we are going to win. And this land previously was occupied by Kenyans who know no home, who knew no home, and who have never been identified with any piece of land in Kenya except the one in contest. We are aware that close to 500 members of National Police Service have been asked to barricade the area against holding of prayer. In the capacity of an advocate representing the accused persons in court in the matter that is going on in Nairobi, and we are here to stand in solidarity and also go and hold prayers and thanksgiving with our clients in Dabibi. Atume ku gicigo kia ubunge kia Naivasha twambe tuikirie indi twacokereria ni ngukorwo ngikunengereria maingi makiria. Experience the coastal bliss with View Traveled Wakioya record tondu record icio ifata muno tondu ni cikuonagia uko yaku ira perform atia wahota gukora matumbe mari urari na moira ti moyi na momuthi no muhaka yurie ciuria niki kingiko kirathire mahitia kuma ira iyo muthi nigetha matumbe maku manyinyi. Na tugicokereria ni ati gwikirwo rami igwa barabara iria irigiceirie tauni ya Murang'a guturite mieke ya mawira gukahe matura uthio mweru hamwe na kuhuthiria muingi mithiire thina uria matuire naguo mahinda riria kuri na mbura. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria waki uyu uratwarithio na mbere ni ruhonge rwa kura wabici ya ubunge kana hamwe na wabici ya ubunge wa Kiharu niwe Ndindi Nyoro. Kwa ihinda iraya muingi wa matura maria marigiceirie tauni ya Murang'a ukoretwo githinika ni mithiire makiria hindi ya mbura nene kuona barabara nyingi itigerekaga ni ndoro no ruhonge rwa kura hamwe na wabici ya mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ikoretwo igikinyaniria gwikirwo rami gwa barabara ici. Barabara ingi turathondeka ni wathita kuria Mukuyu he handu hetagwo
giathi kia mburi he barabara ingi ikuria mwena wa Kabuta kuingiria uguo kundu gwitagwo Mitundu. Barabara imwe kugunika mubango-ini uyu ni ya St Mary's na iria irigicĩirie University ya Murang'a kuria yakirwo no igitigwo itari kundu andu mangigerera mari maguru. Ni tabarĩra turite mieke ya mawira kuri magana ma aikari. Nĩ yandĩkĩte anake aingĩ mawĩra anake a gũkũ. So far twina mabundi ta 10 na andu ta 40 a moko. Gukiri uguo aria maikaraga hakuhi na biacara ici ni moritio kuhuria mweke uyu kwa ndandura biacara ciao. Gwikirwo rami barabara irigicĩirie tauni ya Murang'a na matura maria marigicĩirie guturite mieke ya mawira gukandandura wonjoria na kugacirithia mithiire. Ngiribotera Inooro TV kuma St Mary's Kiharu County ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Agatho Victor Kinuthia. Na tugithi na mbere ni ati mutongoria wa bururi President William Ruto ni ahingurite kigomano gia kwaririria mitaratara ya kugacirithia ukinyaniria wa kiriu thiini wa mabururi maria mari gitaro-ini kia Africa niguo ugwikuria kiwonjoria. Kigomano giki gitanyitwo gutabanio nginya tariki 26 mweri uyu kiharo-ini kia Uhuru Gardens guku mucii wa Nairobi. And entails determined interventions to significantly increase access to broadband services and to enhance both service, quality, and affordability. In turn, higher digital inclusion will intensify job creation and will help us deal with the challenge of poverty. Beyond infrastructure, a thriving digital economy requires the presence of a sizable and highly skilled digital workforce to build on advances in digital technology and to drive innovation and productivity, thereby creating a dynamic ecosystem which ushers enterprises into the digital economy and enables them to scale up. Na tugithi na mbere ni ati riri thirikari ikoretwo igitabania mogaruruku urimi-ini wa macani. Arimi ni moritie thirikari irore uhoro wigie magoti maria iganda cia guthondeka macani ciongereirwo kuma watho wa kigina uhitukio ni President William Ruto. Marauga kambuni nyingi ni ciambitie kuigua murigo wa magoti undu uria urituhitie murutire yao ya mawira. Ona kuhana uguo arimi aya marauga ni mambitie kuigua umithio mogaruruku ruhonge-ini ruru amu ta mbeca iria mararihagwo ni mweri ciongererekete mwaka uyu na niguo Njenga wa Wambui aratuhinyiria. Gatundu ya Muhuro County ya Kiambu ni umwe wa miena iria yumaga macani ma gikiro kia iguru kumana na riera riega na makiria kiho kia arimi aria marauga kuma thirikari yambike mitaratara ya kurehe mugaruruku urimi-ini uyu gitio kiria mari nakio matuko ma tene nikiambitie gucoka. Twanarihwo nginya ithano, twanarihwo kindu kinini muno tukaga nginya tukaga undu tungiteithika. Tende ona ni ungonire mundu kwao kuria kwari macani onake ari na riri wa muthemba. Thaici ndakwira ungithie kuria Limuru miguna mingi mathaa ma ni ambite kugayanio thege kuma riu horo wa uko ati ni ya macani na ambie kuhandwo mbembe kana kindu kingi kuria income tondu mwihoko ndwariho. But now I think we have got little hope. Rigathi Gachagua ni turakena niwe tondu nake ni arutithanitie wira na ministry eno ya Girigaca agacoka akoni horo wa macani ni ageretie guturorera na bado no turauga atiriri mathi na mbere na guturorera tondu tutire turaigania kiwango kiria kiho tondu twathikiriria ri turaigwa macani ni maragurwo wega na thoko ri ni njega ati ciringi ya Kenya hindi ria yagiire na bari uri kuo macani maitu ni marathondeka mbe ima mathangu ni ciringi 25 na mini ni turatarirwo tariu mweri yu payment ni roimire na ciringi 6 no kogwa tigiko gikiri gikeno kinene ka mini tondu mbeca ici njenga ithuĩ nĩ macani tũthimi twendetie na ni mbeca citu cikĩte atia cigĩtwo ũguo ingĩongerereka kanyamu kanini ĩciũke ta ciringi 10 ũguo ciringi 15 no tukene nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie marute mũkana kũrĩ airĩtu arĩa mombaga matũra maya ta Nguya rĩrĩa bonathi yakuhĩrĩria gũkĩrĩkana mwarĩrie mwĩhumbĩre no tana wao ti arũme aingĩ mahotaga kwĩrica bathia makihiũragia ũguo makiuga atĩ tũtiĩ gũthambia athuri aitũ nawe cindano yao ĩriko cindano yao ĩriko mwaka ũyũ ndamwĩra tu tũikarĩte na ithuĩ twĩ macho
Mutikahetie tu nyumba muoka muoka tukumukora kuu mutikoria rita riri ni turaregire cigana ni ciiga punde imechoka andu ni mehereire story icio thini wa percent no tugie ni 0 point no jitikire indo ira ratinda ngithukuma ituike iguthii uguo ciana ngono na ciana ciakwa ciaria hiyo hapana no kugurire gacai twacamania kana gathota ngwire tutigane o marauga muturire wao no uhuthe ona makiria thirikari ingitikira kumakuruhanagia mihango-ini ya kuhitukia mbeca iria magirirwo kurihwo amu kaingi one riboti maheagwo no matikoragwo ho matua magituo tondu tariu cai tungirwo cai wa mwaka uyu tukarihwo ciringi 50 no igua ni bodi ikarathi no murimi ndari undu uyu ati cai wa thiri uria wendio kuma Mombatha kila by center ehero ihiga ria guthima ratiri nigetha ratiri yoka tukamba kuigira ihiga ritu likaiganana tukona kilo iria rathoma nire twarana ihiga riri riria rikori riria guthima cai thengia wa maya mothe kuringana na mumbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba thengia wa mogaruruku mau aria mena iganda cia guthondeka macani bururi-ini makurirwo maitho ni murigo wa magoti maria makoretwo makiriha kuma watho wa kigina uhitukio maratumiria andu aria mararutaga wira wa value addition ya macani mahinge karatathi karia tuhithoktagira getagwo virgin paper karia tuhuthagira go pack macani ni karongereirwo igoti ri iguru muno na ni guguthomera VAT ndigekoragwo 16% railway levy ya 1.5% na garacoka karongererwo levy iretwo export promotion levy ya 25%. Karacoka karaguthwo levy kana igoti ya 35% excise duty. Na oho uririkane hena import duty ya 25%. Ndirona karatathi kau magoti matheri ni 70%. 70. arauga watho ucio tangicenjio ica ikuhi arimi ni mekwambiriria kuigua moruru ma watho ucio tondu pako yo ahinga no yo ahinge no yo ahinge ri na ni uraguraga macani macio gathia geka agathondeka tutibagi turia twikagio gikombe-ini ri rucio arege guthondeka ri macani macio mothe matungane kuria KTDA auction ri kuria Mombatha ri matungane macani maingi ri jamu iyo ndirario horo wayo wa 8 million kilo ecoke ri delay cia kuriha arimi ciuke ri gutiagia thina Bueno egwitikwo andu mangitikira riu kunyitana matige kuga Gathoni araria akihuraga thirikari riria araria ma andu manyitane matetere andu ao marugamie kihoto matige kwiona na siasa cia ciama cigwo kando ni urimi arimi marauga wabitie gucokia umithio na gitio kiria wari naguo matuko ma hau kabere no makoria thirikari ingitikira gukinyia mbeca iria marihagwo o mweri kuma ciringi 30 kwambatira miturire yao ni acenjia kaimana Ngiribotera Inooro TV kuma Kamutua Gatundu ya Muhuro County ya Kiambu jitagwo Jenga Wambui.